Mĩena mĩingĩ bũrũri-inĩ kũrĩa andũ mareyandĩkithia ta aikia a kura kũhuana ũũ, andũ anini makĩyumĩria kuoya kura. Ta kauntĩ ya Nyĩrĩ no andũ 14,000 harĩ arĩa 400,000 maratanyĩtwo meyandĩkithie. Na rĩu atongoria matiganĩte nĩ manjĩtie kũria IEBC kuongerera thikũ nĩguo andũ makĩria magĩe na mweke wa kuoya kura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, ũmwe wa atongoria arĩa maratanywo kũhũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022, Musalia Mudavadi arĩ ũmwe wao. IEBC inalalamika kwamba haina pesa za kutosha za kusajili wananchi ambao wako tayari kusajiliwa, na mwezi ndio huo unakwisha. Jameni, bunge letu la kitaifa, demokrasia ni msingi wa ajabu kwa taifa letu. Tafadhali kama bunge mutenge pesa zaidi ili IEBC ipate nafasi ya kuongeza muda wa kusajili wananchi. Mĩario ya Mudavadi nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa kĩama kĩu Abdi Yale akĩaria arĩ Garissa akiuga IEBC nĩ yagĩrĩire kuongerera thikũ cia kwandĩkithania akĩarĩrĩria ndũrĩrĩ iria cikaraga mwena wa rũgongo wa bũrũri iria ithamathamaga na mahiũ hĩndĩ ya riũa. We want IEBC to consider having mobile registration centers. That is going to have an outreach to the pastoralists now who have gone deep far across the borders maybe or near the borders and in vast areas of this land searching for pasture and water if at all they will reach them. And especially to go and establish centers in the water point areas. Mwena wa Laikipia, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kiunjuri nake aroria akenya kwĩyumĩria kwa wĩingĩ thikũ 2 iria itigarĩte nĩguo gwĩthaya na hinya wa gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Will be made during the elections, and it's only those who will be having votes that will be able to make that decision. Otherwise, there will be so many in the country, so many everywhere, so many in the public rallies, so many in job seeking, but there will be so few on the table where decisions will be made. So they better go out and register. No ona kũrĩ na rĩendekithia rĩa kuongererwo gwa thikũ cia kuoithia kura, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya kĩbũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩeni Kanini Kega augĩte gũtirĩ mbeca cia kũigana kuongerera thikũ cia mĩhang'o ĩno. Ndĩ chairman wa budget, gũtirĩ na mbeca cia kuongerera. Niĩ ndĩrona thikũ ikĩongererwo. Kĩrĩa tũngĩkorwo tũgĩka hihi mwaka ũyũ ũngĩ, angĩkorwo mbeca nĩ igũkorwo ciagĩrĩte kana nĩ gũgũkorwo kwagĩrĩte wega, no tũhote gũkorwo hihi tũgĩciria no gũkorwo kwĩna kahinda kana itĩna rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩoithia kura. No niĩ rita rĩrĩ niĩ ndirona, tondũ kuoithia kura nĩ mbeca nyingĩ na the moment hatirĩ na mbeca icio. Nao arĩa matanyĩtwo kwĩyandĩkithia makiuga no tene, angĩ makiuga matirona bata mũnene wa kwĩyandĩkithia. Kĩroto kĩa IEBC gĩa kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6 kĩronekana ta gĩtegũkinyanĩra, kuona ona gũtuĩka kwĩragwo mũgĩkũyũ ateng'eraga gwatuka, arĩa mareyandĩkithia ta aikia a kura erũ matirĩ marongerereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.